Makiaria hindi ya igongona ria mathiko ma murutani umwe itura-ini ria Kaga mwena wa Olkalau, atongoria acio maugite kwanjĩrĩrio kwa University ya Nyandarua gũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona atongoria nĩ mamĩrũĩrĩire kwa ihinda iraya, na ihinda nĩ ikinyu rĩa kaunti ya Nyandarua kũgĩa na university ya mbere ĩrĩa maugite nĩ ĩgũtheremia matũra na kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo. Ũndũ ũrĩa wĩ haha mũnene nĩ atĩ kũhota kũrehe university ĩyo nginya hau tugeretie miaka 12 mithiru na akahota gũthiĩ makaregister university ĩyo na akaheo principal na arutani na departments na ũkambĩrĩria atĩ mweri wa kenda rĩu ciana cia mbere nĩ gũthomera thĩinĩ wa university ĩyo. Nĩ gĩkeno gitũ kĩnene mũno tondũ nĩ ta industry health ya Nyandarua, tondũ gĩthomo rĩrĩa andũ mekĩrĩra gĩthomo ũgama nĩ atĩ makoragwo makĩhĩmbĩria maũndũ maingĩ mũno, tondũ maũndũ mothe ũthii wa na mbere wothe wambagĩrĩria na gĩthomo. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua Ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa atongoria a Nyandarua harĩ gũkinyanĩria university ya mbere ya Nyandarua, na oho akoria atongoria gwĩthema kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia gĩthomo. Ũkeria ona atongoria arĩa tũkoretwo nao tũkoretwo nĩ His Excellency the Governor Dr. Kerry Badilisha na all the stakeholders arĩa tũkoretwo twĩ nao, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ tũũnyitĩte hamwe na tũgakorwo ithuothe ta stakeholders twĩna kĩoneki kĩmwe gĩa gũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Arutwo a mbere ya university ĩyo matanyĩtwo kwamũkĩrwo mweri twerekeire wa kenda. Gũtirĩ siasa ici nini, to siasa gũtirĩ kũndũ igũtũtũra, ũmũthĩ nĩ ni mũtongoria, rũciũ nĩwe ũtarĩ mũtongoria. Kuo twagĩrĩire tondũ university yoka gũkũ Nyandarua, waru citũ nĩ ciagĩa value, iria ritũ nĩ rĩagĩa value, ona nyũmba hostel ciothe gũkũ nĩ kwagĩa value. Kuo tũtige kuona atĩ no university ĩroka hau, maũndũ mothe nĩ megũkũra na tũgĩe mbia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.